Vile ajude eko njega muno. Rĩu rĩ, let me ask you. Yes. Ũritũ wa athuri no ũndũ ũmwe na wa atumia? Ũritũ no ũritũ, kana nĩ wa athuri kana nĩ wa atumia, but something funny, athuri nĩ maluzagi na ihenya gũkĩra atumia. Athuri nĩ maluzagi na ihenya. Kũringana na client ũrĩa ũkoretwo. Athuri nĩ maluzagi na ihenya gũkĩra atumia. No ĩtairi mũtindaga riko. No kũrũ maruma. Athuri nĩ maluzagi na ihenya gũkĩra atumia. Koguo kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno, nĩguo ndagĩkwĩra diabetic na pressure na ona ngamu cia ngamu cia magego. Uko nginya ona maitho, mwĩrĩ waku ukona uroneka wĩ mũnoru, no nĩ maguta, koguo mwĩrĩ ũcio wĩna mathĩna maingĩ mũno. Maguta mau makoragwo thĩinĩ wa why is it so hard to lose maguta macio? Tondũ wa rĩrĩ, maguta maya rĩ, tarĩu macini iria ngoragwo nacio rĩ, cihũraga maguta marĩa me on the epidermis, rungu rwa ngothi. Mahũraga maguta macio me rungu rwa ngothi. No he ndawa ĩngĩtũheaga mũndũ ayurvedic ya gũkũrũra gĩko kĩrĩa kĩ in the big intestines. Ona ũngĩkorwo hana cindano ũguo, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩko eke ngũteithie, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gĩko. To nyamũ ĩyo wamĩnyua rĩ, ĩkũrũraga gĩko gĩothe. Na nĩkĩo njugaga nĩ ũgũthi kĩoro ta ndo igĩrĩ. Ndũgwĩtĩkia. No ũrĩa twĩragwo tũnoretio nĩkĩ? Nĩmo. Haya, nĩma no wĩtĩkie. Nĩma no wĩtĩkie. Tikorumwo gĩkũyũ nĩ kĩama. Na ndũndehagĩra gatawa kau thikũ ici ndĩkĩ, we no wamenyire. Nĩ rĩu ta wĩrĩga. Na rĩu we wĩ ndagĩtarĩ no ũceraga nako. Okay. Rũciũ ũgakorwo nako. Haya, tareke ngũrie atĩrĩrĩ. Gatawa kau mũndũ anyuaga rĩ, tondũ nouga nĩ gakũrũraga rĩ. Ũkũnyua for how long and kĩoro kĩu mũndũ athiaga gĩkoragwo gĩikarĩte kũ? Gĩkoragwo gĩikarĩte mwĩrĩ. Nĩ nginya maguta magakũrũrwo, gĩkoragwo nĩguo make sure nĩ wakanyua nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ ndoka wanjĩtarĩ na ngũhoya nĩ ũkũnjĩta na ihenya. Rĩu anina mwaka nĩ ndiũ ndakũhĩtĩirie nĩ gũkwĩra ma, nĩkĩo no taheaga kanya ndakũhĩtĩirie nĩ gũkwĩra ma. Lose weight kidogo nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ thiarĩ na double chin na nona nĩ thirathirĩte. No, you are looking very nice. Ona ndakwĩra ũruta makawĩ mũthaka piu piu piu. Aya, ta njĩra atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, wauga treatment yaku rĩrĩa kwambĩrĩria gũthondeka mũndũ rĩ, twambe tũtige na icio tondũ no megũka mũciĩ. Twambĩrĩrie na aya rĩrĩ matarĩ maratororia, tondũ rĩu aya matororirie no nginya megũka. Kũrĩ handũ mũndũ ageragia kũnyua maĩ ũkanyua ndũ gũtirĩ ũndũ ireka, so they have to come to you nĩgetha ũmabange. Mũndũ ũyũ ũtarĩ ũrakinyia hau hanene ha gũbatara ndagĩtarĩ rĩ, egwĩka atĩa nĩgetha kũ reduce weight? Atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ ũrakinya hau rĩ, ambe atinie thani yake. Kuga atinie thani yake ndinaiga renge thani. Nuthu ya thani rĩ ĩgakorwo ĩ vegetables, nuthu yayo ĩgakorwo ĩ vegetables, na tuo tũtũ tũngĩ okorwo nĩ gakima karĩa gakundio na thũkũma nyingĩ kana any green vegetables. Hĩndĩ ciothe irio iria ararĩa akonaga ciĩna vegetables. A make sure nĩ aranyua maĩ. Okorwo nĩ starch akarĩa ka starch kanini, tondũ tarĩu irio cia Gĩkũyũ ngĩrora rĩ, irio citũ rĩ starch it's energy giving food. Na tũrĩaga irio nyingĩ gũkĩra kĩrĩa mwĩrĩ ũracina. Gũkĩra kĩrĩa mwĩrĩ ũracina. Kwoguo no ngĩrĩa tũirio tũnini. Kuo ndakwĩra tũtige kũrĩa atĩ ũndũ nĩ ũraturwo nĩ rũa rwa nda. Tukarĩa irio cia gũkũigana. Rĩu ona warĩa starch rĩ, ũkarĩa ga starch kanini karĩa mwĩrĩ ũkũhũthĩra, ciũrĩe nyingĩ atĩ mwĩrĩ waoya kĩrĩa ũrahũthĩra rĩ, ici ingĩ citwagwo tarĩ maguta. Na nĩkĩo Gĩkũyũ kĩngĩ wonaga mũndũ arathiaga akĩinagia ndoguo, ũguo na nĩ mũndũ mũnyinyi. Na no igua maraiga maguta. Starch is energy giving food. Tũrarĩrĩria ũhoro wa mũcere, cabaci, ngima, waru, ndakwĩra irio citũ ciothe nĩ kĩrĩa. No ũndũ funny, tuirio njega mũno tondũ tutiagaga green vegetables. Twĩ nyingĩ no tũtirĩaga. Wauga mwĩrĩ wa ũhe starch nyingĩ, ũtũmagĩra tũnini tondũ wĩra ũrĩa ũraruta tiguo ndũraban, tondũ rĩu andũ nĩ matigire kũrĩma ti tene rĩrĩa twarĩmaga. Andũ magĩtiga kũrĩma, andũ magĩũka Nairobi, andũ magĩũka maobici. Ona arĩa me gĩcagi matirĩmaga. Nĩ ũkuona mũndũ aretia nduthi. Thiĩ hang'ania ũndehere kĩna. No na gũtembea tũtikoragwo na exercise twĩkaga. Irio icio twarĩa cistowagwo nĩcio maguta maya manyama maya. Yes, nĩcio taĩri. Na nocio ici na nocio gũkũ. Nocio icio. Tondũ rĩu mwĩrĩ woyaga kĩrĩa ĩrabatara. Gĩkĩ kĩngĩ rĩ gĩgastore like fat deposit. Okorwo nĩ kũrĩa ũrarĩa hwaĩ-inĩ rĩ, Wangechi rĩ, warĩa kĩrĩa warĩa ũkarĩa ka light meal, then
ukamba ugakorwo we nyumba ugika tuwira here and there utanakoma ti uri ngima ati coke uthie toro wathi gwika atia Riu bed stina guteithia kana ume walk tondu riu bed sitter ndugwika tuwira ndugwikira o hau ikarite ona ona gutembe ona tau nyonire hindi woka handu ho huthire stairs nyonire wagerera walk na lift honestly na wi mundu muthomu ni mundu uramenya Kaore numa turathi na mbere na kunyitana na Dr. Nelly tugithii na mbere na kumenya maundu megie weight loss na ninyenda gukorwo gihinyiriria maundu maria arauga no nginya tugutinia starch itu iria tura consume tondu koraga mundu arakiria gikima kiingi uguo tunyeni tunini na kimanyama maingi koguo uga kindu kia mbere ni kuongerera nyeni thiini wa thani itu reduce ndungikua by the way ndungikua uka reduce ga starch ugacoka kuongerera nyeni teithagiriria ki ndagitari nyeni ri nyeni ciena nutrients na ciena fiber iria mwiri ukuhuthira toto ni uroraga mundu utariaga vegetables ri kuri andu maikara thikũ ithatu mundu nginya kioro ndari athi tondu ni arabatara fiber no nigetha hote by the way niki gitumaga mundu aikare thikũ ithatu ateguthi kioro ni kwaga kunyua mai totaru ono nginyua tautha ici ono nginyua mai ta ngirathi cigana ona ri ukiuma haha kindu kia mbere ri ugukorwo ukienda guthie kioro kinene na kwaga kuria nyeni na kwaga kuria vegetables fiber niyo iteithagiriria kioro niyo iteithagiriria kioro kuhutha right yes wauga turie a lot of vegetables yes na matunda maria me season na matunda maria me season no angikorwo mundu no ahote kugura mangi ta maya maroneka haha akiongerere kindu ta makorobea ri indo ta ici wonaga cigitwarwo nja ya bururi mukamciita manoria ngui na nona kuria ciratwarwo tondu ni njega it has saturated fat ni itunda riega tondu ni makorwo me season ri tukaria twina nginya marigu maembe no korwo gutiri itunda tutari nario o riria ri season ri ukaria rio right itunda riagire kurio before food or after food itunda riagirirwo ni kurio no urie 30 minutes before food nigetha rithire gateithie mwiri no ngeria itunda nyonaga ta hindi yo hiki waku onaga ugekira irio no ugekira matunda tutiaria tondu ati ni kuria ati ni teithie mwiri ni guthara ni guthara uihurie nda no itunda riu ritiguguteithia riguthie gubuthia irio kuguo na ritina guteithia mwiri na nikio ndaiga atiriri turie irio citeithie mwiri 30 minutes before food 30 minutes or 30 minutes after or food 30 minutes after food nigetha riteithie mwiri haya ugire hwaini tugikoma twagithie kuria irio thaa cigana amawira ni matofauti njugaga otha irio riria nwi kwi mundu uingira uinukaga utuku otha irio riingira mucii but urie angikoro wi muhutu otha irio riingira mucii ona waria ndukarie ukomete ni urie na wambe wikare ithaa rimwe utari urakoma nigetha wambe utilize irio iria waria right ni mathina mariku mangi tukoragwo twina mo nigetha tuingire thiini wa urigitani wauga undu umwe wa andu aria me mucii ni ku reduce the starch kuongerera mboga yes kwambiriria ku move yes na kunyua mai ti cai totari ungitara atiriri haya no anyua cai kwi mundu ngikwira atiriri ndagitari nie ndiriaga no ni nyua cai ta ibuyu 4 cai uyu ri uranyuo na sukari unjire atiriri ikombe ici wanyua 5 ina ndiri wikiraga o gikombe sukari weigana atia ina week ukoragwo unyuite sukari weigana atia na nicio turageria gwika atia gutinia koguo ni ithui twirogaga na irio iria turaria na nikio kwina mirimo right na nona riu ona mundu agakuria wega ri ni urakua mbere ya thiku ciaku cikinye ezin ukanyihia muturire waku ndinaiga andu aceke matikuaga no ni undu wa murire uria winaguo uria urarehe mirimo ino ikuo ri nikio urathie mbere ya thiku ciaku cikinyite haya tuthiete o wega tuingire thiini wa riu urigitani tondu ndirona twi hakuhi mathaa maguthi break ni makuhiririe no nyende tumenye atiriri Mustelin mukoragwo mugika atia na mukoragwo mugiteithiriria andu ki Mustelin tukoragwo tugiteithiriria andu aria already magiinite weight okay mundu no korwo ni muhinju biu no ena nda nene mwiri uyu ngindari onaha no ena nda nene no nginyagia tumuteithie koguo wona waingira ri
hena scale ũgũkinya ĩkũnyonia weight ĩrĩa wĩnayo, ĩkũnyonia BMI ĩrĩa wĩnayo, ĩkũnyonia wĩna mĩaka ĩigana. Tawe no ũkorwo rĩu nona Wangechi nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ ũrakinya 3rd floor. Ũgĩkinya 3rd floor rĩ, ũgoka wakinya scale, ndiraiga nĩguo hana nĩwe ndĩrahũthĩra tangi pili yakwa. We ũhũthĩra tondũ nĩ wanumire ũkũnia. Haya, wona wakinya scale ĩyo rĩ, ĩgakuonia wĩna mĩaka 65. Honestly, ũkaigua ruo, no macini ĩyo ĩranyonia ũrĩa ũhana. Tũkũmĩthoma nawe, ĩnyonie BMI yaku, ĩnyonie maguta marĩa me around your organs, your internal organs. Ĩkũnyonia maũndũ maingĩ, nĩ maũndũ tũkũrora nawe. Ũkona mathĩna marĩa wĩnamo. Wona twa notice ũguo rĩ, he health question ĩyo kũihũria. Wona waihũria nĩ ngũmenya kana wĩna thĩna ona ũrĩkũ wa mwĩrĩ. What are some of the questions that in the question? Rĩrĩa mbere nĩ gũkũria your name, rĩtwa na icio citikĩrĩ na bata. Tuge nĩ gũkũria are you diabetic? Kana wĩna pressure, kana wĩna thĩna ũrĩkũ wa mwĩrĩ wĩnaguo, nĩgetha hote kũmenya ũrĩa ngũgũteithia. Kwoguo wona waingĩra, wona tuoya maũndũ macio mothe rĩ, he solution tũgũkũhaka kũrĩa kwĩna thĩna. Ngwarĩtie ũhoro wa mũndũ wĩna nda nene, kwoguo tuge thĩna wa andũ nĩ tuge nĩ nda, moko, okorwo nĩ atumia twĩna moko manene, na twĩna taĩri na gũkũ thutha, okorwo nĩ arũme mũndũ ena nyondo, ena double chin, ena ngata, na ena higo. Wona solution ĩno twakũhaka rĩ, ĩteithagia ku open pores. Pores ku open pores. Ndikĩrĩria nĩgetha ngũtinie nĩgetha tũthiĩ break. Okay. Ndĩkie. Wona yahingũra pores rĩ, toxins iria wĩnacio mwĩrĩ cikuma through the pores. Kwoguo nĩ ũgũikara thikũ 3 ũtegwĩthamba na thabuni, na ũtekwĩhaka maguta, ndukahinge pores iria already cihingĩkĩte. Haya, hold on right there. Nigetha tũgĩcokereria ngũrie kĩũria kĩu rĩngĩ gĩa kũhakwo solution ĩyo, no kũhakwo ũikarĩte kũhana atĩa, no gũikara nayo for how long. Twĩna ndagĩtarĩ Nelly Kuria arathi na mbere na gũtwĩra ũrĩa tũkũ lose weight, na nigetha tũtige na twĩtheme ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrehanaga na ũritũ mũingĩ, na nigetha tũikare mĩaka mĩingĩ. Ona no ũkorwo ũgĩcokeria we ũroria ũkuongerera ũritũ waku atĩa, tondũ Mustelin makoragwo magĩteithĩrĩria andũ kũ lose weight kana kũ gain, tondũ kũrĩ andũ ningĩ makoragwo ningĩ marĩ ahĩnju makĩria, na nigetha maguta mwĩrĩ nĩ ũbataraga tũmaguta o tũnini. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Orerorera Kameme TV. A perfect family is not always what it seems. Hapa hakuna mtu anaweza kunificha kitu. When a father's past is revealed after his death, leaving his empire in the hands of his wife, son, daughter, and I'm here to mourn my husband. His other wife. Ambazula. Usijaribu. Uniwezi mimi. Who will get the castle? You have rattled the snake. The war of succession is on. Inca Siri starts October 9. Only on Maisha Magic Plus, channel 163 on DSTV, GoTV, channel 3. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Tugacokereria na tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwaranaga na ithuĩ na gũtwenda mũno makĩria, ona nĩ ũndũ wa gũtiga maũndũ maku ma kiumia ũgoka nĩgetha tũtwarane ĩmwe kwa ĩmwe. Ngwĩraga gũtirĩ hĩndĩ ũgathiĩ ũru na ũkĩmenyaga maũndũ mothe makoragwo me ma Ngai. Tokorwo ũrerorera haha nĩgetha ũhonokie mũndũ kana wĩhonokie we kũringana na tabarĩra ĩno, tondũ twĩragwo ithuothe twĩ ministry-inĩ. Warora Dr. Nelly agagĩkwĩra ũrĩa wagĩrĩire gwĩka, na angĩkorwo nĩ ũrona nĩ ũbataire gũthiĩ kũmuona ũkamũcerera nĩgetha agũteithĩrĩrie.
nigetha muthenya wa rucio ri ugikorwo wina mwiri mwega kana uteithiririe murata waku kana mundu wanyu gukorwo akiri na mwiri mwega twitheme mirimu twatigirira ati ikinya ria mbere ria mundu oka gwaku ni guthii handu hetagwo triage guthimwo kurorwo weight kurorwo kuigira macini ni ndungiambiriria guthima mundu ataigirite thiini wa macini ni gukinya kinyaga ukomekinya riu ikunyonia maundu ma mwiri waku wothe right tuoka haha handu ha riu gukorwo wina history ya mundu na riu no ambiriria kumuhaka wauga ni ndu muhakaga nigetha aka lose weight iyo ikoragwo i solution ya hakwo tamatoro kana taki tiga kuga tamatoro ni gukanagia nginya manyeni ikoragwo gikuyu kiega ni ndoro kuma the Dead Sea na andu aingi ni mathia nja ya bururi ni tondu Kenya tutire na ni Dead Sea right tondu ndoro iyo ni teithagio na mundu wina acne yes ni maundu maingi muno ona ni package aguonekendio yes ne gatuma mwiri waku tuike more silkier so ndoro iyo wona wahakwo on the problem areas ri ni guteithia ku open pores wona pores cia hinguka ri toxins iria ci mwiri cigeka atia cikaima tugacoka tugakuoha na bandage ukahana like an Egyptian mummy wena ndoro iyo kana yes wona okoro ni moko ukahaka gitoro kiu haha o moko ini tu tugacoka he special bandage tugukuoha nacio iria ciguguteithia gukontua kana gushape mwiri as in within the first session ni uku lose from 6 to 14 inches yes within the first session ni ukuhota gwikira gakuo tarekiraga ona ungikorwo ugithio hiki kwina gakuo gatarakuigana ni ugoka ukohwo ukiuma hau ni ugwikira gakuo kau tiga maundu yes very true first session will take how long why me 1 hour and a half only kuri andu guikio ta fridge kana hasa gutire handu guikio wona twakuhana bandage ici ciguteithia gukontua kana gushape mwiri right nigetha mwiri kuria nyama ciregerete cigeka atia cikanyita no ko nginya wina stretch marks cituikaga less noticeable right so shika fade cithia cikifade right so within the first session uka lose inch wise not weight wise right koguo ni ukuhota gwikira nguo utangirekirire just within the first session right wona tweka first session iyo ya ku detoxify ri uria njiraga mundu ni witikire kunyua mai maingi because the treatment ithia na mbere gukuruta wira for 7 to 10 more days ugukorwo bado ukinyiha no ni withambire ugukorwo bado ukinyiha right koguo unyue mai maingi nigetha uteithie ku flush out toxins tondu taru andu aingi ona mangithikioro andu aria matanyua mai ri mathugumo mayo ni yellowish because they have a lot of acidity koguo metekire manyue mai nigetha ugathio gikaga atia ukiflushagi system wona tweka session iyo ya mbere ri thutha wa thiku igiri kana within the following day ugoka nona iyo ni ya ku lose inch wise not weight wise weight you are what you eat yes no wona woka riu twarikia sessions icio iyo ya mbere ri ni uguka nigetha he machine twitaga cavitation cavitation ni ikoragwo ya ku liquidify kana kuyeyuba gutwekia maguta nona riu oko ni maguta macio wina machine waigirira ri mundu igua atari kihiga mundu enakio mundu igua atari kihiga nuko andu ona mena makumburu macio makome maguta riu wona nyamu yo wameigirira ri eyuaga maguta macio makaringuka tukamatwara ni ta gikimbo tukamatwara towards the groins makaima like waste by product ati urithia kioro karigwo mwathani giki giothe ni giakwa urathi kioro he mundu anjirire atiriri ndagitari ndutire erianto ngima yes tuko twina maundu maingi muno let me ask a question haya the first session wauga ni guthimwo ugacoka within the problem area agikorwo wina thina wanda let's say for example ukahakwo solution iyo ugacoka ukohwo na bandage ugacoka ugaikara 1.5 hours etuge asa bandage icio guikara nacio rege 35-45 minutes o bandage uguikara nacio 35 to 45 minutes the time wena bandage ri he machine ugukorwo igigwikithia exercise right to keep you warm na gateithia ban maguta right tondu riu ndungikara uguo ni ukuigua heho na mathaa macio that was the question ndaikacio ni nyingi muno haya take us through ni wajoha ni wahaka ndoro na ni wajoha bandage then
he gown ngũgwĩkĩra Right. to keep you warm. Yes. Tondũ rĩu nyamũ ici wohirwo rĩ nĩ hiũ, no as time goes by rĩ nĩ cirathi cigĩkaga atĩa Cikĩhehaga. cikĩhehaga. Kwoguo room no nginyagia ĩkorwo ĩ heated nĩgetha ũigue ũrugarĩ Right. na ĩgũteithie nginya gũthithina. Right. Rĩu wona macini ĩyo waranga rĩ nĩ gũkorwo it's like a treadmill, nĩ gũkorwo ĩgĩgwĩkithia exercise ĩkĩmove ĩgĩgwĩkithia exercise. Right. Ndagĩka ciayo ciathira rĩ noguo tũgũkũruta na tũkuoho na tũkuohore. Let me take you back. No watwira atiriri the bandage ũkũrutwo after 35 minutes. Nĩ before treadmill kana nĩ after? Bandage rĩu wona wahakwo ndoro nĩguo wohagwo those bandages. Kwoguo wahakwo ndoro na wekĩrwo bandage rĩ treadmill ĩno rĩ ũkũmĩkinya wĩna bandage ciaku Na gown. na gown to keep you warm. No though the room nĩ ikoragwo ĩ heated. So after 35 minutes ũrutwo Rĩu bandage. Rĩu wĩthambe. No ndũgwĩthamba na thabuni. Thikũ ithatũ ndũkũhũthĩra thabuni na ndũkũhũthĩra maguta. Mwĩrĩ nĩ ũrĩ maguta maguo. Mwĩrĩ nĩ ũrĩ maguta maguo. Rĩu turauga rĩu hau. No the whole body. Ũthiaga wĩra mũhunyũku. Mwĩrĩ nĩ ũrĩ maguta maguo. Ta mwĩrĩ ũyũ wakwa he maguta ũhakĩtwo. Ndiũĩ. Ndona ũrĩa wĩ mũnyoroku. Ndwĩhakĩte Honestly ndihakaga. The body has got its own oil. Okay. Rĩu nona rĩu nĩwahingũka, pores nĩ ciahingũka. Rĩu wona ciahingũka rĩ, wona wehaka maguta kana wahũthĩra thabuni rĩ, nĩ waciclog rĩngĩ. Oh yeah. Tu ũgũikara thikũ ithatũ ũtehakĩte Thikũ ithatũ ũtarĩ wehaka maguta no ũtegwĩthamba na thabuni. No gwĩthamba nĩ ũgwĩthamba, but no soap, yes. Right. Na ũnyue maĩ maingĩ piũ nĩgetha flush out. After those 3 days, am I still coming to your place or I will come after 3 days? No, ona ndũkũnina thikũ ithatũ. Ona ũngĩoneka the following day rĩ, It's better. Nĩ better nĩgetha amenye ũrĩa ũraire na nĩ ngũkũhe the Ayurvedic medicine nĩgetha ĩgagũteithia gwĩka atĩa go flush out the toxins. Is it tablets or what? No, it's in form of tablet. It's capsules. in form of tablet. Na nĩ ĩteithagia that is mũndũ the wĩna second day or acidity. the first day? Yes, on the first day. Na nĩ ĩteithagia mũndũ wĩna acidity Right. na mũndũ wĩna constipation na mũndũ rĩngĩ nĩ ekũrĩo nĩ mũtwe nĩ ũndũ wa detox. Gĩko kĩrĩa gĩothe kĩima ũkaigua ta ũrarĩo nĩ mũtwe. The second day nĩ kũrĩ ũndũ ũgũtwĩraga mũndũ ũkaga gwĩka. The second day rĩu nĩguo tũkwanjĩrĩria. Ririkana rũrũ ĩno nĩ thabarĩ twanjĩrĩria. Wangechi ndwarĩire mũthenya ũmwe ũkĩnora. Kwoguo ndũgoke expect miracles. Ĩno nĩ thabarĩ twanjia. Wona twa detox rĩa mbere nĩ ũkũ lose inches na nĩ ũkũigua wahũtha na nĩ ũkũhota gwĩkĩra nguo ũtangĩrekĩrire. Then twaima hau rĩ nĩ tũkwanjĩrĩria rĩu gwĩka the cavitation. Cavitation nĩ maguta maya nginya deposits ici mũndũ akoragwo nacio. Ũkona mũndũ ona ena nguo ena ndonyi rĩ. That's fat deposit. Rĩu macini ĩyo ĩkoragwo ya kũyeyua maguta maya tũgatwara towards the groins makaima na njĩra ya kĩoro. Right. Yes. Cavitation. Cavitation now it will be done harĩa hena thĩna kana he gwĩka. No to concentrate tu kũrĩa kwĩna thĩna. Right. Of which rĩu thĩna wa atumia nĩ moko na nda na tairi ici ciana thutha na ciero na ciero. Ũkona mũtumia ona no njuge atĩrĩrĩ no ũrĩa andũ mekĩraga baika they should not. No nĩ mekĩraga nĩ ũndũ wa friction in between the legs nĩ kũhĩa nĩ ũndũ wa kĩ wa kũnyitana. Kwoguo ciero icio rĩ wona twa cavitate rĩ maguta macio nĩ hagĩaga na gap. Kwoguo ndũkũrigithana. Haya okorwo nĩ ndarĩ ũkona mũndũ ekĩraga kĩ ũmarekĩra mabaika. Once waruta baika ĩyo rĩ ndeyo gambaga thĩ pakamomoka. Aiga ndĩraria ũru. Rĩu nona rĩu rũthingo rũu rũkamomoka ĩkagwa ĩgacokerera maru. Ngaiga mũndũ ageragia gwĩka atĩa kũmenyita. At least within the first week na treatment ici citũ rĩ ndeno ya igũrũ ĩthiraga completely in a week's time. It should be gone in a week's time. Na tairi ici ci mwena wa igũrũ. Ĩno ya thĩ ĩno ĩrarehe diabetes type 2 rĩ nĩ ĩtĩkaga time ĩkĩgathi no nĩ ĩthiraga. Nĩ ĩthiraga. Kwoguo nda cia kũmomoka nĩ irĩ na hope kwa Mosteline. Nĩ na hope nĩ cithiraga. Then wona tweka cavitation rĩ nĩ tũgũcoka to tighten mwĩrĩ. So this is cavitation. Cavitation will take only 1 day. No, this is a journey. This is a journey that we are starting. So cavitation will be done depending on the maita merĩ ka matatũ in a week. Maita merĩ ka matatũ in a week. But at least within the first week wagĩrĩirwo nĩ kũnjĩra you are just a happy person. Yes. You are a happy person. Yes. What are the
disadvantages kana mathina maria mukoragwo na muthini wa urigiti uyu wanyu? Mathina maria tukoragwo ni ati andu aingi mendaga guka muthenya umwe na maimi ti ndagitari ndenda kuhana tawe tina muthenya umwe gaka ni karugendo but at least ni ndirakuhe mwihoko no ni umacokagiria oguo ura at least ni nguheaga mwihoko ni kaba ngwire ma nigetha tuikaranie na client ciakwa ni aratakwa na mundu rathikiriria hari ari no ahure thimu aiye karugendo karia tuthiite at least within a week you should be a different person ni ona njiraga mundu tiga kwira andu uri ureka thutha wa wiki igiri ta hurira mundu ta Wangechi oko ni muratagu uikire a fitting outfit umwire twathi kunywa cai no woka ki to show that you are looking good yes kwa to break na tugaton mwiri ndukari depending wauga thina umwe mucemanagia naguo ni andu gwiciria ni muthenya umwe mekuhinja na muthenya umwe na amwe makaremwo ni kuria asa amwe ni kurega makaiga ihi ndagitari ndiraigua ta ngukua ndarega kuria age makaiga ihi minyo ni kugamba kuhuta kwi hakiri-ini ungikira weciria wi muhutu ni ukuhuta kwi hakiri-ini kuhuta kwi hakiri-ini kuhuta tau ni ukuona ungitikira kunywa mai ta makanduri hutaga cause that you are full yes so na ngikorwo ndungihota guikara urenda gutinda ukiria ri ni irio iria ciagiriire nigetha tuhote uritu uyu turageria kuweheria nigetha tunine mathina maria mundu agiaga to nima no wende kuria no ndungienda kurwara guti mundu wendaga kurwara. A question, doctor. Mundu ria wanarigita wanoka mustalina a very heavy man, twambiririe with a man, how many kilograms was he? 155. Yes. Eterera. Sorry. Eterera ngurie kiuri. Mundu ria wanoka ai murito ari kilo cigana, how long did it take to lose that weight and how is he what is we arakidiga na githugu ana urito wa kilo cigana right now as we speak? Okay, twajiririe uria murito 155. A man? Yes. No dofani, do you know uguo ndirakwira gikuyu ni just here no guku kungi mundu ahana ni tukuru tukiria unenehete na guku iguru ciande nene but the rest of the body is okay nikio raigua kwina mathina wa mugongo guturwo ni maguru wa maguru ni undu wa unene 155 he came. Yes riu reke ngwire ni karugano riu woka na igana ria 55 ndakwira ni rugendo twathie mieri iyo mieri ina but it's not an everyday thing. Yes. Mundu wakwa akiagira fiu akiagira fiu tondu oimire gwakwa na kilo 86 kilos. What? Yes, 86 kilos kuma 155 aimire ena 86 kilos wona imana 86 kilos ri after 4 months. That ni umne kumwika cavitation mama yes na mirire no nginyagia ugarurire mirire no nginyagia ugarurire mirire na tondu ni atikirire kugarurira mirire ri ni kiakinyire hau but unfortunately for this abdukabe gukinya unfortunately we just want the positive side first. For these 4 months okire maita maigana no kaga gwika atia naki okaga indo cio iyo ya ndoro ikagwo rita rimwe wiki tondu nira guteithia weka umuthiri the treatment is still working on you for 7 to 10 more days. Koguo ona okorwo ni weka umuthi it still no irakurutira wira wekiria wagirwo ni gwika ni kunywa mai nigetho u flush out toxins. Yes. Then weka cavitation weka ino ya ndoro the universal contour wrap muthenya wa keriri mundu ka maita matatu ina week alternate days muthenya wa keri agiuka ri aroka gwika cavitation nigetha to break maguta muthenya wa gatatu agiuka ri tukoragwo tugika slimline iria teithagia gu stimulate nerves na ku exercise up muscles na gutona mwiri tugika slimline ri ni tumitukanagia na pressure therapy machine iria iteithagia pressure therapy machine iteithagia riri na ndugutheka no kuma nja. Sorry. Pressure therapy ri iteithagia on lymphatic drainage. No nikirira thekia theka fiu andu nie ni ndagwikira haha Facebook wi itagwa Wangechi wa Kariuki no riu ri kuri matagitari moka haha miri koi oria atiriri
other than exercise, which is the other way of losing weight, Princess Sarere nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene amwandĩka atĩrĩrĩ spying on your husband. Lazima no thimũ yaku ĩrarehe maũndũ matarĩ mega. Thimũ yaku nĩ Ate poking nose on other people business. Anyway, it's just a light note. Ate wauga okire mieri ĩna. Yes. Ake lose that was how many kilos from 155 to 80. No orarĩ rĩkirie cukuru recently. Thutha wa kũruzi icio ciothe arafu. Thutha wa kũruzi icio ciothe rĩ mũndũ wa thĩ no mũndũ wa thĩ. Arafu agĩcokerera kanyamũ gaka ndĩraiga gatikanyuo. Kwoguo that was hĩndĩ ĩyo ndakũhe ũhoro wa 67 kilos. Yes, ndakũhe ũhoro wa 2018. Yes. Rĩu nĩ aracokire mũndũ mũnene makĩria. Makĩria ma 155. Ndakinyĩtie hau no nĩ anenehete nĩ ongereire ici 86. So what was the you are actually what you eat. Acokire nyama-inĩ na njohi. Nĩ njohi na ndarahitha nĩ anjĩraga. Akanjia niĩ nĩ ndacoka na ndacoka no ko ndũngenagia mũno rĩ ndacoka tondũ nĩ njũĩ nĩ warutire wĩra mwega. Right. So rĩu nĩ gathabarĩ kangĩ. Rĩu nĩ gathabarĩ kangĩ. What should you know kana discipline? How do you keep that discipline? You actually what you eat. No natagwo na baruni cimũrameria. Bethewa nĩ nyuma ngũrie kĩũria kĩu. Baruni ona hena mũndũ ũrokire anjũria rĩu weri. Ndũgĩtwĩkĩrage baruni mtu wangu. Eke ngwĩre. Fine. Ĩkĩragwo nĩgetha ũnyihanyihie mũrĩre. Ĩnyihie nda ũnyihanyihie mĩrĩre. Ũmenye no nĩ gakinya handũ ĩtathũke to nginyagia kaima na njĩra ya kĩoro. What are the side effects? And also, is it not even good just to tame yourself because you are not an animal? Rĩu wona wanjĩrĩria program ĩno rĩ mũndũ nĩ athiaga ũkanyihia mũrĩre. It just come automatically. Ukaigua na ndũrenda. Ona arĩa haja mũkanyi. Baruni nĩ kĩhonirie. Ona arĩa ndĩyo ũhoro wa program yakwa. Ona warĩa tũirio tũnini rĩ ũkaigua nĩ waiganĩra. Tondũ rĩu haha rĩ ĩno nĩ thabarĩ tũranjia nawe. Na wona twakinyia harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkinya rĩ nĩ ũyũ ũrĩa rĩu wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Ndinaiga ndũge spoil. Once in a while you can spoil yourself but it's not an everyday thing. Yes. Ti ũtũrage wĩyũmbĩrĩire. Ti ũtũra ona nĩ ũkũremwo. Why is it nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ mũnene mũno akorwo very easy to lose weight gũkĩra mũndũ mũnini? Tondũ ena maguta maingĩ. Okay. Ena maguta maingĩ kwoguo nĩ mathiraga. No kũringũra. Nĩ mahingũkaga ndagĩka. Okay. Na rĩu ta mũndũ ta ũcio nĩ ũkoraga rĩu nona atinia mũrĩre pap. Yes. Kwoguo nĩkĩo. Is it difference ya kũ lose weight he mũthuri na mũtumia no ũndũ ũmwe? Athuri nĩ matendagio kwa mũndũ nĩ lose na ihenya. Actually yes. Tondũ mostly nĩ ngoragwo na couples ukona mũthuri nĩ ate mbere ya mũtumia. Nĩ ũkoragwo na schedule ya kũrĩa kana mũndũ akiuma hau nĩ akoragwo na timetable kana wĩkaga atĩa? Okay, no nginyagia nguonie ũrĩa ũkũrĩa. For the first 2 weeks nĩ ũkũrĩa. Okay, nĩ ngũgwĩkĩra ona program ya kũrĩa. Ndagwĩkĩra program ĩno ya kũrĩa ti kuga atĩ ndũkũrĩa, no he irio iria ngũkwĩra twambe tũtigane nacio nigetha the energy giving food nigetha mwĩrĩ wambe consume kĩrĩa already wĩigĩire. Oko nĩ ũgũkora mũndũ wĩna diabetic and you see they have to keep on nibbling something. Ũkamera hĩndĩ ĩyo ũraigua nĩ ũrabatara mũno nĩ kũrĩa ndinagũtinĩria kũrĩa kĩrĩa ndakwĩra ũrĩa ũkarĩa ũkahũna. Thuoda marĩcia roria atĩrĩrĩ, there is something that is disturbing me now. I'm working on reducing my weight. Ndĩrathiĩ na mbere na work toward kũte kilo, but instead nĩ kuongerera ndĩrongerera. Ini tondũ ndoĩ kĩrĩa ũrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Yes. No nginyagia ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. No atũrĩa atũraga gym, no anathiĩ gym akiuma gym rĩ, arathiĩ akarĩa ngima igana atĩa? Kĩrĩma. Kwoguo no nginyagia ũmenye ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa nigetha ũhote ku lose. Tondũ no wĩke exercise, ukeyuma nginya kũrĩa, ũkarĩa thaa iria citagĩrĩire, kwoguo ũgatend kuongerera. Ningĩ ndaiga atĩrĩrĩ, maguta marĩa already accumulated rĩ, mũndũ mũnene rĩ mekwenda kwamba gũ scrap out. No igua on your own ndũngĩhota. Now andũ moka matiga kũrĩa pu gwaku kana nĩ ũkĩmatwaraga kahora matigagĩkue? Tũmatwaraga kahora. You just no he irio ngũkwĩra wambe ũtigane nacio. Right. The energy giving food nigetha mwĩrĩ wambe consume kĩrĩa wĩigĩire. Yes. Wow.
The future of whatever you're doing nä rä kå na hihi nä bå rå ri å rä kå you look forward to å gakinya thä inä wa å rigitani waku ndagä tarä? Eke njuge ũndũ ũyũ rĩ ũkoragwo US. Actually ona program ĩrĩa heanaga rĩ it's from US on your Universal Contour App na yambĩrĩirio nĩ mũndũ wĩtagwo Dr. Stem. Wow. Yes. No Kenyans were just a bit funny. Ndio kana kwagĩrĩirwo nĩ twĩkĩrwo rĩu ndio rĩ njuga. Haya thĩinĩ wa ũrigitani ũtana tũcinũra thĩinĩ wa ũrigitani waku ndagĩtarĩ rĩ mũndũ do you concentrate more on kunyihia kũrĩa kana there are also medicines icio Ayurvedic and how long are you supposed to take them? The Ayurvedic medicine rĩ wagĩrĩirwo nĩ kũnyua hĩndĩ ĩrĩa ũrageria gũ-scrap gĩko kĩrĩa kĩ mwĩrĩ. So it's not forever. Then wona wanyiha wakinya harĩa ũrenda rĩ no ũtuĩke ndagĩtarĩ waku we mwenyewe ukamenya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa tondũ nĩ ngũkorwo ngũrutĩte na ũka make my your friend. It's very simple, you are what you eat. Na ũrĩa waigire ũguo ndarĩ mũndũ mũritũ. Nĩwe wanjĩrire atĩ even airĩtu aingĩ anoru nĩ maremagwo nĩ kũgĩa ciana nĩ ũndũ wa actually fertility yao nĩ thiaga thĩ. Na urona mundu uguo turaiga kuria wega ri ni gutumaga ona mundu ahote guconceive na ihenya na nda iyo igakura wega na mwana ucio na riria akamugia ri onake we mwenyewe agakorwo healthy undu ekuhota kurera mwana wake. Ni kurekereria turenda tukurekereria tho twina ndagika ta 10 na kindu. Kuri andu maroria atiriri what about weight gain? Kuri andu ahuthu muno nginya ugakora mundu ucio ndari na nguo angikira nginya ni araconoka, self esteem is very down. Acio nao megwikwo atia? Andu aria nyinyi ri andu aria mundu uraigua andu raiganira ri andu ingi ni mahoyaga ta kwi mundu ukaga kanjira mandagitari ni ndoragia ngagĩa tunyamari no riu albalunire oro rimwe njugi atiriri irio ici ndirera andu matikarie the energy giving food mundu marie piu no mostly no ukore atiriri metabolism yake ri it's very fast right koguo nikio no we agerie kuria the energy giving food no okay omutare no okay ndimutare ndimuone na menye kiria giake schedule yake agutaririo ria riaga akoretwo kirete na umenye uria ugugika tikuria tu tuihurie nda right yes Riu ucio ekuria energy giving food yes right nigetha again so there is hope na no nginyagia ungiria energy giving food ri ni cirakuhe hinya chances cia kwanda yes na nicio ndirera andu aya tungumambe matigane nacio nigetha mwiri uhuthire kiria wigeire. Haya ni kuri undu ungi urenda kwira andu? No njugire andu mari uria kwagiriire nigetha mahote gukinya nigetha mahote gukorwo mena uritu mwega wa mwiri na health njega. Nauliza mundu is there mundu utagirire guka kwamukira urigitani ucio waku kuringana na hitha miaka kana ni agite mwana? Okay, age is not a number. Right. Todo na kana kanini hetwana ndirai na to 8 years and 10 years. Yes. Karoko kadi. Ciana ici me cukuru magakorwo nginya matirahota gu concentrate na mathomo ni gutindaga magitwo kanono you know tondu turatuma mwana iwe uncomfortable. So njugi atiriri mundu kuma mundu the only contraindication iria twinayo ri ni mundu wina kironda tutingimuhutia kana mundu wina nda. Those are the only two people that we can't touch. Otherwise andu aya angi wako sawa. Ni magire guka. Riu wonaga andu ri nari tukoragwo kuo kuma Jumatatu nginya Juma na we work with appointment. Koguo ndungiuka tu uigire guthondekwo tondu ahota gukorwo ndina mundu ungi na nemo ni gukuona. And it's a process. Yes. So we work with professional. Like a day you see how many people? Tuge 8. Tondu o mundu na ithari yake. O mundu na ithari yake. Ukahingura thaa igiri. Tuhinguraga at times ri kwi mundu urenda gukorwo wira tene koguo mundu angi request ukorwo kinyete tene at times by 6:30. Wow. Wauga moritu maria muhitukagira ni mundu agoka agacokerera mitugo iria na mundu kwenda guka na kuhinjana muthenya umwe na nona handu haha
gutire operation ndireka kwoguo oria wongereire noguo tuguthie tukinyihaga andu matuike patient yes na matuike focused na matige yes na gwitikira na gwitikira uria weru right parting shot na gutire cheating day none on the program the longest have taken mundu ku lose weight ya tekire ri na the fastest ni muthuri ucio ndari nake okay otherwise most people mathia kwiona kwi mundu ungi ukathie wiki igiri na thire yes wow yes kurigana na body type kwi mundu ungi uka na wiki igiri kwi mundu uguka na mweri like that tatu okay yes Dagitari mundu angienda gukuona ni uri page ciaku cia Facebook ni uri mundu angikuona atia Facebook ni turi rore Mustelin Health and Wellness Clinic ni ukuona na wone maundu maria turagika Mustelin Health and Wellness Clinic all right naba eke njuge mundu uria uraima na tauni ri ne guthie Kencom kuria mukoragwo sorry yes mundu uraima na tauni ri eguthie Kencom oe bathi number 46 number 46 thia na Kawangware no ndugugithie Kawangware yes oya bathi number 46 ri mere makuigire chaka ni hari hakuhi yaya before ukinye yaya waigirwo chaka ri no faro gukira ni ukuona gate ya black yandikitwo na white chaka coat tukoragwo ku office number 4 number 46 haha Kencom kana okorwo ni ara drive athie na njira ya guthika Wangware no ikwi mundu ungikorwo akiuma na tauni na ndegucoka Kawangware okay chaka riu ndamuhe namba cia thimu no no kuhurira ndimutumire pin haya namba ciakwa cia thimu ni 0722 ndukirore haria kamera-ini ino akiri yaku namba ciakwa cia thimu ni 0722 874 317 jokere ringi 0722 874 317 right yes ndukigeithia ndwere kana tatu tutanarikia no gwenda kuwishira my dad a happy Father's Day Mr. PK ekuria Gathiga na ngeithie mami witu waetagwo andu ingi mamwe wa Karisa onake ku Gathiga na ngeithie ciana ciakwa haria ciri right client ciakwa ciothe ndimageithie kwaya ya Gathiga ndimageithie ngeithie andu othe andu Gathiga ni makenaga muno manyona makaiga gaka ni gaitu ga gwiciarira na ni nyihite thank you doctor, may the Lord bless you ni jeni tukuona na ringi thank you so much ngohopu ni ukujita ni ndukanyita mwaka wa tugwita na ihenya thank you so much mwiroreri ni undu wa gukorwo kinyitanira na ithuĩ ngwiraga andu kaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus wishire Father's Day all the atamo amundu gwitwo J Mushai na andu oria othe marerorera happy Father's Day na muno muno ndikariganirwo ni father in law Batia haria mwena wa Naikuru net happy Father's Day na ni undu wa nginya gukorwo ukinderera muthuri wako may the Lord bless you na you are just a good role model to us may the Lord keep you na kuhe miaka mingi na thuri othe aria marerorera makoragwo me father ngai witu amarathime nginyagia kiumia tukite ngwiraga wina mwihoko agikorwo ni urahihia na ngai witu ndaturehire gukuthi tuhotagwo onacio wonaga mahotanite ni andu ta ithuĩ koguo na ithuĩ twina kanya ga kuhotana na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ tucamanagie page yakwa ya Facebook Wangechi wa Kariuki nginyagia Sunday. Adios, amigos. I love you. Mwah. Thank you, doctor. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools,
teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus learning management system is at the forefront of this change. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no igũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and